taito taito akora ni mundu wa area kanegerwo gutire kunegerwo kanegerwo icio mugondo ucio ni kuingata guku papa kuwa ucio le hau agare tu hau akiuga ati hau atete wakarito ni nyina riu atuikite nyina riu tondu hekiri araria no uhoro wa kuneana taito ndaiguire akiuga ati ni oe kuria muigagira indo ciake ambe amenya nini ni njiaritwo muci ucio na akiathia getie taito gwakige na nebe arahorire Ogwa tu ni ndiramaka ni kuohwa kufungwa hiyo industry hata kidogo riu ndauga atiriri riu andu mukuru ni aherire muno hindi yo ni ndaigua hindi okite ndorete kale na thina reki aheraga ni undu wa gutuciara okay eni eko guo gwethera okoro tigiti ta miti nai etada tu we niki odona mundu uko ni kuraya giki oguo nguhe miti iri ngakunengera miti iri uke ugicoka ri nguhe miti ina igetekira tondu wa riri kautaranjitikia na ni kwanza huyo msichana huyo ati alisema ati mimi nitadedi nataka kukuja huko ni dedi nikiwa huko kwanza hata onatiko ngoroma hata ito ndirare njuke ndirare njuke nigetha here horo hakuhi kaurenda gukaharo no njuke ri tondu riri mundu endaga kuingira handu mucio wena no kahe ciana cia mucio ucio gitio acione mimi ni mjinga mimi sio fala mimi asinibebe ujinga bila na baba kina karito ujinga huyo msichana asinibebe ufala uko guore mukuru gwetia taito gwetia taito abe ahorere nini haraka mingi asubiri hata kwanza hata ona ndagieterera ginya nyambe thonde ku ni araigua ndemuro mutimi ucio kwali niwe wajiarire kweli ona arakirwara kurwara ndui mwana mwana kendaga ithako ndiakwira atiriri onake mukuru arakirwara reke ngwire kurwara ni kurwara no anyita no tutingirekereria taito gucocoke turio ni thina uguo wira tutingiruta riu ukwenda tutirihe atia riu twatirihe atiriri mando mutume za usamba mandi unaelewa siku ile mtajisikia lakini kuniambia ati nikuja ati unipatie doni kiwa huko ocha hiyo zi riu ndumirere pesa wanyita yani urenda kuthondeka ati nginya ndebara ndinginyua soda riu ureka ati uramba guikia kiriu ningumenya uria kiria nguguikeria nitajua ile kitu sawa riu ona ucio ni wira wanyu ni riu nie ndiri hau sawa riu tukiambia utume meri ha nyambatio ni nduthi we ni urona ni gutukire we ngoja Goko rege sagi. Goko gwetagwo gacarage. Ndiyo reke kiratuma unjokie kuria Ngai andutire. Ndĩwĩciragia atĩ twakagwo mataũni. By the way kwĩna andũ mabirivĩte atĩ mwakagũrwo taũni-inĩ. Aca. By the way twakaga interior mũno as inside. Nĩ mũingagĩra thĩinĩ biũ. Kũrĩ andũ makanyita ũrĩa wauga rũciũ. Ũguo ĩtagwo gacarage Murang'a County. Nĩkĩo ũrona kwĩna irima gũkũ nĩ Kandara constituency. Okay. Mwene nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gũkuonia rĩ endaga a budget house. Okay. Budget house nĩ kanyũmba kanini endaga gwakĩra mũciari. Ndanutire rimwe tatonanagia o manyũmba manene. Yeah, very right, yes. Na nĩnyonaga andũ angĩ moragia kaĩ gũtarĩ na ka mirioni 2 mirioni 3 gũtirĩ kanyamũ kanini. So I want to show you a 2-bedroom. Rĩu a budget house. Ndiendaga kugĩra mathogora haha tondũ nĩ ngwĩra nĩ madeterminago nĩ maũndũ na kĩrĩa mũndũ ekwenda gwĩkĩrwo thĩinĩ. Ningĩ ũkanjũ ngwetagĩra mathogora haha wahota kuoneka ta ũtathiĩte cukuru. Na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ kuo kothi ng'ima ĩtagwo ya quantity surveyor. Ndarĩ ũndũ ũngĩka nĩ wa gwĩka mathabu tondũ kwĩ factors ingĩ cideterminaga cost ya kĩndũ kĩu. Tarĩ for instance kuma nginyagia tĩri terrain ya gũkũ proximity tarĩ kuma harĩa twaingĩra rĩ material ciroima. Rĩu haha rĩ ona gakorwo no kũingĩria material na mũrarutwo mahiga mamwe kuma Ndarugũ rĩ ndũngĩrĩhia cost ya mahiga macio as the same na mũndũ wĩ Juja nĩ igũtigana. So nĩkĩo itendaga gũkũgwetera thogora haha but
gwetete ni ka milioni 2 andu mena idea ati ni nyumba ni 2 bedroom ya era determine na cost ya maundu macio mothe wa gwetha proximity ni ya bedroom cigana finish cia kwenda cikozi hana atia all those things we da ukanyambo but a standard house ni from 2 million to 3 million exactly riu kanyumba twenda nige kurikirira ni mekuheo nigetha muciari wake ikarage kuo okay kagwania riu nyumba iyo wow this is a beautiful house it's a 2 bedroom house exactly tere yari ya njuki ya njukiri yari just a single house ino ni 2 bedroom nigukuonia and suit ile twitaga budget house okay simple tari na mbeca nyingi ringire ndagwakira muciari ona kuri andu riri kire giratuma nyende gukuonia nyumba ino muno ri especially kuri andu amo mere guku bururi-ini wa Kenya aria angi makoragwo gaf aria angi mari Europe maugaga riu aria tutari na mbeca nyingi aria tutari na milioni icio 4 milioni icio 15 tondu rimwe ri tocia akoretwo akimonia manyumba manene which is okay tondu na wacio nao nikio marenda mundu utarenda maundu manene a simple house agiteithika ino yakitwo na ki riu ino ri riu riri ni higa riria ria njuki riri ni higa riria ria interlocking etagwo alternative method of construction okay alternative method of construction ni higa ria interlocking nirio riri higa riri alternative method of construction riri ni tuga ni harukanaga na ihenya muno ni ndugiriga ni we ndurigitwo kuharukana maundu mau ndirigitwo muno na ni twenda gwaka na rio muno tigana suppliers yitu makakorwo matire na capacity ya gukorwo ringi anu ahotire guthondekera quantity nini by then anu wega gugweterwo ni nyenda ugathi umenyete sector ya mwako na maundu maria tureka turandiri namo mahiga maya ri ukuigwa ciothe kindu giothe gigwitwo alternative method of construction iria igwaga kuri ingi ni njui ni igwaga ni cietagwa precasting precast panels ni igwaga ni njui riu ici turauga interlocking blocks ciothe ri ci promisaga maundu meri mwako gatwika ati nwa na ihenya muno na ni promisaga kindu kingi cost ni guthie thi tondu riu wana waruthiriria ri is almost zero joint ndiri na muthanga muingi kana kire kingi kuhuthira tondu ni maraharukana however challenge ile tukoragwo nayo bururi-ini wa Kenya tondu ni njemanagia kiuria kiu maita maingi muno na njigwa nginyagia andu aitu makiuria uguo muno makori mwaka na kindu kingi tiga mahiga the challenge ile ikoragwo iho ni ati ni availability ya that particular material ugakorwo gutiri supplier ungikuhe capacity nene akurikirie ya kindu giki kana ya kindu giki kingi now that becomes a challenge so nikio kuona ringi ti nyingi no kuria twahota gwikari ni tuguthondeka ako ndireciiragia ta Promitto tugure machine eno ari ithui tugithondekaga ni undu wa budget house no riu gukire andu makirite mutiari na munene handu ha eno irathondeka masabaci ngiri bilioni imwe tugire ithondeka mahiga tugire ithondeka mahiga acha basi ni ndirabe aria tigera sabaci aria ya gitoero although kuratuika ni job creation tondu sabaci uru irabatara ku distribute na boda boda ero ndroniria andu a Kenya nao mathiete makamwekera sabaci matu makamwekera kura ati cio mutheni produce ro ciakira cio turaria riu ero ni nyumba thaka muno karibu sana ni ya bedroom cigana ni ya 2 bedroom the 2 bedroom house ni gukorwo kiheanwo nayo the 2 bedroom house with an open kitchen wow simplicity with an open kitchen adu aria moragio guo aria riu ni ndenda kuonia getha with an jigua riri nyina blessing wako igaga endaga an open kitchen riu open kitchen tiengi riu open kitchen ni teno simple na kena to shelves twake mundu tari na maundu macio maingi no ni arendo nake hakindu angita muci to let me tell you investment ya muciri ndugeciria andu aria maugaga ati there are 3 basic things kire getumite mekire shelter ati twikete ni kurigo magi kiambere kiari githomo asa hatiari no ambe hune acha no ambe hune ucoke wihumbe ucoke uge ha guikara na riu githomo ni tugikiongerera yes you are right in that order food clothes shelter na riu githomo ni turakiongerera pauga na adu amuri number 5
nigetha riri a continuation of that family arigekaga atia nyumba iyo ahuna ri egwika atia Kani muhaire gwa guikara. Na muhaire gwa guikara ri. Yes. Hena exit door. Okay. Neka back door. Ikahana tari balcony. Oh, okay. That you get a wake washing area jari. Na weke ugo. This is one of the simple houses that we have. Yes. Na ndreda au kwenye delivery nigetha uke wone na neo en suit. Okay. So this is one bedroom. Although there are na toilet ile kana WC ile na umihuthire ya ginyagia geni. No mihudire ginyagia ya guest yako. Sorry, ya bedroom ino. Okay. Then from there na no miona hena kioro kia muingi. Na no yo gihuthika ni ginyagia. Okay. No yo kuhuthika ginyagia ni bedroom iyo ni hau. So ihana uguo. Na no hana ina ga sink ga agwithamba moko. Ni ga kambuni etagwo Sawa. Okay, ga sitting room tutiko gaka. Riu ri hana no estimate wone hangikara andu aigana. Hani ukwiga 7 seater. Yeah. 7 seater no tuko na space. Yes. We na 3 and 4. No tigiro handu hakwa kana uri ukimipanga. One thing I like about this house, can you see the gypsum work? So beautiful, simple na ke na togo gukwirite with a budget of 2 to 3. You know to worry. Okay. And all you need to do ni gwetha no gutwira kiria we ureciria na wambiriria karugendo kau. No riu ri ira turari na chairman wito Alfonso etagwo Alfonso Dr. Alfonso ndio nani negethia gukiripota wira turari atia na tuhana atia. So what we did ni ati udumwe ni tugeragia kwana rezi tukeuria tugiakira andu 10 ona twathie meeting twiragia atiri for instance yakwa turakira andu 10 kana 20 kana turakira andu 30 tukeuria magite ukome bote niki kana me 50 niki. One factor ya yumagira muno ri ni ya andu kuona mwako tari kindu kinene muno na tari wira munene muno. So normally now what we do ni ati ni kuyuria ungiteithiriria mundu ucio ati atige kuona mwako tari kindu kinene muno. Tari for instance umuthi ungiko ni urenda gwakari wone mundu ugukwira akoni gwetha milioni 3 na nigukuhe igana imweri ni already ona you are motivated. Ni watu ka motivated. So what we agreed yesterday na chairman ni ati ni twagirwo ni kugia na undu tuko motivate na turoka na kaundu kega muno makiria kuma twi Lent season igathira mweri cigana turambiririe mweri 5 ndio tukarikia mweri cigana ni nguguteithia ndukamake kuma mweri 15 March nginyagia mweri 15 April no note date icio it's 15 to 15. Okay. Na 15 yo minuti tondu iri kaundu de nayo kuma mweri 15 March to 15 April. That is slightly before Easter. Okay. 15th to 15 omenyitio uguo mweri icio mundu ugu save like $1 million towards toginya gikoro A1s no akorwo gwikira kiumia kimwe 150 10 30 200 400 mundu ugu save anything egatuika ni yakinya $1 million ndakora date icio tondu nicio ciekagirwo system-ini yahingwo uguo riu ndungimicenjia 15 mundu gwikira $1 million Promitto ni kumuhe 150 ngiri 150. Okay. Na riu ici tire ciragwo wikire once ona no wikire pore ungikira 2 ukuhe maigana magana 3 ungikira 3 450 ungikira 4 ni 5k ni 600 matandatu riu ri o imagine unyitetwo guoko nigetha guteithiririo wake. So taru turekaga analysis icio na CFO witu etagwo Steve kuyuria how much money as a company are we willing to spend na guteithiriria andu angi aingi mahote tondu urabatara kuigua ona ni umuthi uyu ingirirwo kaundu njirwo akorwo ni ugwika undu muno ni ukuririkana ona thukuru ni twa motivate gwo muno uguo tondu fact yamwe iri ya piaga tweuria atiri turakira andu aigana current gwatuika ni andu aigana rimo for instance kwa ngerekano ni andu aigana mukoria magite ukome 200 niki karierezi ni tondu andu amwe marona mwako tari mundu muno twekira thiini wa pie chart itu tukira graph ini haria tukona ni andu aigana mararemwo ni gwakane tondu wa uko marona tari mwako ni muritu muno ti mbeca matari marona tari muritu muno ri ukona niyo yaria percentage iria nene muno and so for that reason we decided mundu kuhota gwikira $1 million
105 wekire igire matatu wekire ithatu uthi uguo na to nginyagia uciikire ciothe etago bata ni uciikire between 15 to 15 uguo statement yaku ya rano ri no yoneke ni ndambire mweri 15 agikira 50 mweri 18 agikira 30 mweri ucio mweri 20 agikira 20 uguo ikirikirira at least you had a million. That's wonderful. Then statement yako kirutura hale system ri gukoro imite ikongererike 100. Uyo ni njirema yaku nginya andu aya mekuka ni andu eru anybody ginyagia re mekuo ginyagia ari haroni ginyagia ore areha everybody is a way yako ginyagia mundu reka ukoro kuri already ni kuri hamarareha as far as wona higuro system uguo kana kuri horareha Nejo rathikiririo go nigetha umenye gwikira cigara. Menye gwikira cigara eni. Iragia mundu rariha tari ungikira ruta cia kwigiri. Matatu ndekira 4. Yes. Kana ni kuri horariha kana ni That's wonderful. Sure, that's so good. Leo tore master bedroom na namba no area 0729506506 higura construction account wambiririe mutaratara ucio wa gwikira mbeca ciaku ni kugaidwo ni mundu kwe yathi muno. Yako ni andu ngithi. Tore master ya nyumba eno. Na ndio tokora gihora gi gypsum ino. This one is excellent. This one is so good. Ehana atia wodi. Ni njega ni thaka muno. Uhurukite haha uguo ri. Ithe ri gu andu ara marambiriria maisha ri. Ona ri mundu ni hindi wina kana kamwe kamwe ni hindi rambiriria ri. Tariu ri tareke gwikiria mathabu mana henya. Just a quick math here. Ungikorwo ni tuge ndakora ndingigwetera haha kana milioni igire kana ke no ndenda twikio mathabu ni tuge nyumba ino ni ya 2.5 kwa ngerekano kigo ni kwa ngerekano uguo ri 30% yayo ri ni 700,000 ma 50 the 750,000 ni 30% icio na ndungiaga ono iyo rakihuthira na guku no cio ndirahuthira bedroom itathi kuona Leo ri 1.7 nicio Promitto guguteithiriria nacio. Oh wow. Is it? Hari ci 1.7 ri ni twike kwa ngerekano ungioyana miaka ta 7 ni 84 months tutekirite interest ni ngiri 20 per month ungiongerera interest yoke hi 28 uri ha ngiri 28 ureka ata broti kwene atiri fata wa wikare by the way you are very right. You get my mind. No menye mbeca icio approximately toro kwena mundu ringira urariha nyumba yake ngiri 20 something 20k uguo. Yes. Riu onaga korihaga 15 ri uikiriha gwaku 25 ri na ni uramenya nyumba iyo ri ugatigwe yaku ri. It makes a lot of sense. It makes a lot of sense. Yes, you are right. You get my point. Haya ni tukiuga ici 750 ri no higura construction account yo muthi no yuga ni kuyumia no aruta 1 million. Already igana ria 50 ri. Wekiro uguo na njira ngwene ta waruta 850 no ciatarwo. We are very right. Yes. Niguo tugwika. Haya ino niyo bedroom na turehariria ku handova nyumba ino. Nikio kwina baruni. Kwina kara cia Promitto. This is the master one. You realize it's quite simple. Na naona ni all and suit. Ina kioro kia yo haha uguo na bafu ya yo haha. Ate ndakora sinki ici ciendagio ni andu metagwo atia? Ndingirikana. Etagwo sawa. Tutiendaga kunoga muno meciria. Na hena gatangi tumwikireire nja ka mai. Okay ni gakuhe nyumba ino mai. Gakuhe nyumba ino mai. Na gaka no mutarire. Ni gokite na nyumba. Kahana uguo. Okay. Ni package. It's part of the house. Na kore uro na gakoni arendaga makiria mai maria tukite na kore. No ugiona twikire ona ka ngiri 10 icon gwa ngienda. Okay. No riu tondu ni gagucabu nyumba ino ri. Mai na ungiruthiriria ri ugetha ri unine na ndungenina mai. Maguthambia nyumba. Gokite as a package. Okay. Kahana uguo. Okay. Tondu kuria muci ndenda gwikira matangita maya ni undu wa urimi ndirambiririe hau ri. Ndio tono mwakire nginya mundu na gicindi ta giki. Yes, definitely. Ona woka wekero structure no ri. Anona ni farm enough ati ni gukua mai macio ri. Wena gatawa hoda haha. Thank you very much. So we utindaga ukiuria Promitto maraka nyumba cia raithi ri ni maraka nyumba cia raithi
na kile tumire tukunia very simple house yakitwo na interlocking blocks niguo itagwo so no kuhingura construction account. There is no magic about this. Uhingura construction account kwetukira 0729506506 ugreda gwaka nyumba tari no nyumba ni ya 2 bedroom house, a very simple house uthondeke na wambiririe ukoro giakwa na tokuga ati no we ndona ya bedroom umwe by the way to nginya ukoro kenda bedroom igire uhingure process no kwa maundu maria turaga witigirite na niguo kwina kuma mweri 15 nginyagia mweri 15 kwina offers ici kuu uguo. Tafadhali take advantage of the season. Tuko ukuririkania tukuririkanagia utora gwatarie kiambiriria na uria gugatuika ati Promitto no marathi na mbere ukoro magiakanira. Namba ya ni 0729506506 uhingure construction account uke site visit twarikio gutwike BQ twarikio gwika BQ ucoke wikire 30% na ithu tukwe 70% o toria ukatuika hingo ciothe Ogo rago to diara bera ko balirikaria. Itu magare. Thank you so much for finding time. Thank you very much. Thank you. To cokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi. Tuthiete na mbere gukorwo twi thiini wa tabarĩra ya guthi na mbere kutugethera wa Karitũ Taitũ na mukurikana hindi wengi twari Kariobangi tuthiete na twathiete kuu ni tondu kwina mwanake wetagwo Macharia wa muiritu wake wanengetwo Taitũ na twina kirigirwo ati tukuoya Taitũ no hindi ria twakinyire kuu uguo tutiahotire kumunyita na tugicoka hau no twatigire muthenya wa kiumia githiru ona umuthe ria tukiarahukire oro kiroko twatinda ro thabari-ini ya gukorwo tugietha mwanake ogwitwo Macharia nigetha akorwo agitunengera Taitũ twina cio wa Promitto na riu thaici uratuna twi handu ngari-ini tukirite riu twatinda riu tuthiurukite uguo tutururite na tuikarite handu ngari-ini tukimenya hihi neta tungika nigetha tuthii na mbere. Jimmy we urona ta tukurorana kuri riu ngaithu ni tukigire we okuona atia katuhurire Wairimu ringi tondu kamuthako karia ndirona Macharia githaka ri Bishen mararia na nyina na maria na nyina akamwira ngetikire kwira andu acio thimu nironirie uria twikire muthenya uria wa Sunday tuthiete kumweterera uguo no wone biu wega ati hena kaundu karathiururuka hena kaundu karathie na mbere. So the best thing we can do ni tuhurire Wairimu twethe Wairimu ari we Wairimu tutwike bona twamwetha ari tumenye nikigira tumwire ani turenda Taitũ na tumwire ni akuoyo ukigera kuna ro ya kudangioya ya kwandangioya ya buda ndangioya cere mundu bugedi ni ahurirwo ni tosh no marie na buda niwe mwega tondu ithua ya niwe warika riake Leko baja ruga cia ejio andore magia bururi ahurirwo niwe maranirie aigue okuringana uria gututwarithia tondu rugano ruru ruothe ri rwihe Wairimu niguo na riu ri tuiguaga tha gukinyukia ikinya tondu wa nyina no riu uria ndona mamu wakinyite ri riu ni tatuite cira ona ararigwo o muthenya aroria kana Wairimu ni oirwo tondu we arenda uyu riu nginyagia Taitũ ino tikirirwo ni oneka tondu ni arathinika muno wakeri menyage ni ndiriguo ni Frisia mundu gwitwo wa Karitũ riu ni ramu disturb igakira riu ni ararwara ni tondu wa Taitũ ino rimwe ngikena muno wa Karitũ ri ni arilizaga hormone ire etagwo ya dopamine yes na no ya affectaga condition ndio ngiatukire gaina kagoni kairo ndu bari ngionete mwana itu ungiambagia gwako na iguru tugiakagirwo ru Eke gate bagwire oguo iyathire turaraga nake kuria kwibanga ndagitari uigua agikwira atiriri nyuma kamena surgery hau enda mundu kuheagwo mwana uguo ndatiga agite hau ndenda guthi kumwariria ndaiga
you know but we honor all gynecologists ni andu afata muno tondu mateithagiriria atumia itu hinde mekuohoka na makama take through. By the way ni profession itakoragwo yaniriirwo muno, but it's a very good professional. Tuhurire mundu gwitwo Wairimu. There is no other way. Akorwo tukwenda guteithia wakari tuone taitu ino yake. There is no other way. Ningi tutirenda wakari twakorwo ni kihiko kia kahuni. Era marakara you are very right. Mataitu. Na ndona ni ramu disturb muno. Ona fresh na njiraga atiriri amurora ri ni arona ni aingira into depression. Ni tondu wa taitu. No ngirikana baby tuteithirie muri itu mwira atiri wakari tu no wekire harambe ya kugura mundo uyu. No shoke nyite atiriri is a very serious matter. Tondu tutire kwa Kenya Power no nginya kona copy ya title, no nginya ngiotume iyo document ni rafatarana ogo still thitima ndangiona iyo koro very very clear ati ndangiona gutare na title ogo hatiri kinya turi kinyukia tutare na title. It's very important. Na menye murori ni wakature murori itu no turageria huko tu very careful tutika interfere na family matters. Yes. You know itagikinya handu ni yathie bio tondu ithuĩ turi andu endi thayo na tungienda guteithĩrĩria hara tungiota gukorwo tugiteithĩrĩria riu koguo ahurwo budarie nake no kire buda ndaigure Wairimu na gathweri kehoi ota kugwetwo mamenjes uigua rigore ndu iyo uyu amenyerete kuona mahiga baria bashika Kenya etagwate paka power nyau njorera maitho mature ne wa mtaa Wairimu no wa mtaa ndari itheru no nginya tumenye ni atia na itanariganirwo nguhe ngeithi he mundu ratuikira very concerned na uhoro uyu muno wa title ino ni customer itu koragwo kure Canada etagwo Gathuka GK ajirie kugeithia muno Gathuka ajirie kugeithia muno na ni ngwiritwo kugeithia muno ni mutumia etagwo Waithira nake no customer witu kuma UK Gathuka arajirire ni very much concerned muno ni undu wa uhoro ucio ni aratuika very much concerned. Riu ri tugwika uguo nigetha na ni njue ona mafans maitu ngirora ri everybody are ona ningi katabari ingi ndina ihinda rito muno raba kurio taitu ya wakari tuikinyite ku taitu iwe thiete ku na ni njue ni turagenda mahinda maritu concerning uhoro ucio but tondu twinake ndureke tumugurire gathimu ahurwo thimu ucoke uririkanie customers aitu Promitto atiriri ndikariganirwo ndenda gukugwetera uguo umaririkanie atiriri tutanahura thimu tono tuhure thimu ino tuthukie kiongo tuhitandie umaririkanie atiriri hari ofa irekirirwo na nikujirite kuria tumanyumba-ini hari ofa irekirirwo turari na chiamanira hari ofa twinayo ya kuma mweri 15th March to 15th April 15th March to 15th April ya guteithiriria andu horo-ini wigi wa mwako to gwaka twakaga no ni ona gukuhe motivation ya gwaka o toreigwa mundu akwira atiriri we wigurire gakimani ni gukugurira kanyama kana wigure no igwaga ona no atuika motivated in one way or the other riu ni twikirite atiriri mundu kuhota ku raise 1 million to nginyagia yuke hamwe ona ambiririe gwikira igana rimwe 150 na but at least no ahota ku make 1 million between now 15th to 15th hindio haria system ona ya higurugwe twike ati riu ona ya ruthiririo gwe twike ino ni ya nguru wa karanja between 15th March na 15th April ni ekirite million na yo company ya Promitto kamwe 150 wakoro guko wikirite ire igiri ona wikirwo matatu wako wikirite sirinya magana matandatu wikiri uguo as a way ariri ya kuhura customers itu njeki nigetha mundu akaigwa rugendo ruru nduri wika tutigatuike ati no kumakira tumakagira no kumera wethi ukagikia uria kugiika umenye uria gwaka tondu riu o tore gutaragiria muthenya tukuragia atiriri niki gituma customers ingi mage gwaka tukaruthiria tukona aingi monaga tawiro ucio tari munene muno akarigu rugendo ruru ruthe rwambiriria no ngigwe he mundu ngimuraatwara na ri mwabagiria ukinyukia so as a way as a construction company tukauga atiri what can we do na ithu tugagitenga tubesha tunini tukagwe tutigiteithiriria nake mundu uria kwambiriria kumeki that step nigetha tukinyukia so ne kwenda ndikania customers itu from 15th to 15 kana kumikira once kana kumikira bit by bit we menyage we qualified no system ya higora na ya higa riu challenge ile ngoragwo nayo ya customer nete mweri 15 hindi tukahinga ri nirio amwe makahurira akauga
ndenda gwikira ndiretereire we Jimmy ndikahingiririo ikoragwo icetetwo system wona yekirwo hana haha ri ona ndingimicenjia to ni tugukenda gukirumirira watho ucio okay riu eo ngumiringithania mundu wothe utari wahikania ri kana mundu wothe uhikanitie ri ni abati guthie nyumba iri ikoragwo kuria Mombasa ndiu kandi uri wathie ngaira kagondi Nike ngutaririe tondu andu meiga ndio ama muri fan ungithi ku uri tani cikoragwo ci ku uri cikoragwo cithondeketwo cina thibiringi wanyita riu thibiringi kiuri kana kiu wakombera ri kigamba it is buy one get two free wanyita ndio ora bwa we kondro wathie ku at the buy one get two free ukomaga uguo nduthi ukomaga u igakuringa igagocokirwo 1 2 uro ikira maundu teri ga gwika kwimenya Tore Wairimu na nĩnjirwo kugeithia mutumia wĩtagwo Rusi Rusi nake nĩ customer itu gũkũ Kenya na Jerry wa North ari gũkũ na Vanessa ari gũkũ kengũhe ngeithi cia andũ acio othe na wa muita na nĩ arahonire nĩ ararikabo na nĩkũnjĩra Bishop Kĩengei nĩ arathiĩ kũu Bishop nĩ arathiĩ kũrĩa UK na nĩ mamwetereire mũno na njĩra nene ithuĩ tũrĩ o gũkũ haya reke we kĩhũrĩre Wairimu Wairimu Riu ndiroria atiriri andu ha bara ino nene ri ngurihire tigiti we uke ndukari uhoro wa kwenda guthukuma undu riu woyo ni ri ouru muno nwe ndo ndireritwo wi murwaru riu ndauga atiriri urwara ndi murwaru no kuri ara makiaragia riu ndauga ningi mundu yangi wa riu ndauga atiriri riu mundu ningi angi watuika ni akukurira njera ningi ithe nduona ni kaundu gatari kega na gutire kukurira ingi kurira njera tondu wa riri taitu iho na taitu ni tutikuia ndaire no anyita no ndu nake mukuru ndeigua tari kuga tari kuya woire oya ati akari hindi aragarurukire riu aira makiriho aira meho riri ari na kuu ri arauga ati ndwamunengerire atiriri niwe wanengerire taitu no ndangĩũka ndĩmũnengerera ũguo hatarĩ na andũ a mũciĩ maigana ũna andũ a bamĩrĩ ndendie na airĩtu aitũ no rĩu nake arauga atĩrĩrĩ taitu nĩ yake taitu onakorwo nĩ yake kaĩ agũragĩra mũgũnda ũ ithe ti ithuĩ agũragĩra nĩ ithuĩ agũragĩra mũgũnda no rĩu rĩ nake ndũĩ arauga nĩ ta kũmũherithia mũramũherithia kũmũherithia atĩa kũmũherithia atĩa taitu ndĩneanagwo rũgu ta karatathi na riu mamchocho maria araheo ri nura mamchocho no amenye nini ni aciarite na wanjiko na acio ngi amenye oguo riu atithia kiheo horo no nie kengwire fitina icio ciothe ahetwo ri ndiwe niwe waneire na moko make na nginya acio mbe mari hau nginya acio muiritu ucio wiyathaga kuu ndariho na riu onakorwo no gũthiĩ igoti-inĩ ri nĩ gũthiĩ igoti-inĩ na kũrũgama njuge taitu nĩ itũ na ũyũ nĩ mami ucio arokira ku ucio enda kuiga taitu gutire mundu kuiga taitu wa area yo taitu ikuigwo kwa migunda ona nginya wanjiko ucio riu ngwenda guguteithia atiriri riu handu ha woyo ri sinkoje wewe era andu acio matige guthinia mwire eterere twambe turikie oro uyu ikia safi mwire guikirie safi wewe enda kwambata wambate ni ambatage uhoro ni muritu handu ha woyo ri kuoywo ndũĩ kũu gũtirĩ thĩna aca ha ũhoro wa kuoywo rĩ rĩu nĩkĩo maĩho ma nĩ rĩu andũ aya mũhĩrĩga mwarĩ nao rĩ nĩo ũrenda magetwo tikokorwo atĩ ndĩ nao atĩ andũ a mũhĩrĩga nĩ andũ a itũũra tũciaranĩirwo nao ciana cianyu andũ aitũ yani nĩ njũĩ nĩ andũ aigana meho magakorwo ho na taitu ndikaigwo nĩ mũndũ wa area icio ikaigwo kũ taitu
taito akorwo nĩ mũndũ wa area ũkanengerwo gũtirĩ kũnengerwo akanengerwo ithuĩ mũgũnda ũcio nĩ kũingatagwo kũu bakua ũcio rĩtio hau agaretua hau akiuga atĩ hau atĩ wakaritũ nĩ nyina rĩu atuĩkĩte nyina rĩu tondũ he kĩrĩa ararĩa no ũhoro wa kũneana taito rĩu ndaiguire akiuga atĩ nĩoĩ kũrĩa mũigagĩra indo ciake ambe amenye niĩ nĩ njiarĩtwo mũciĩ ũcio nake athiĩ agetie taito gwakĩige ũguo tu niĩ ndiramaka nĩ kuohwo kufungwa hiyo inistui hata kidogo rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ rĩu andũ mũkũrũ nĩ aherire mũno hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraigua hĩndĩ yokĩte Eldoret ndarĩ na thĩna reke aheraga nĩ ũndũ wa gũtũciara okay eni eka ũguo gwethere okorwo tigiti ta wa mĩtĩ ĩna ĩtandatũ we nĩkĩ ũtona mũndũ gũkũ nĩ kũraya gĩkĩ ũguo ngũhe mĩtĩ ĩrĩ ngakũnengera mĩtĩ ĩrĩ ũke ũgĩcoka rĩ ngũhe mĩtĩ ĩna ingĩtĩkĩra tondũ wa rĩrĩ kaũ taranjĩtĩkia na kana rĩu rĩ nĩ ũkamenya tondũ ndĩ mũcamaria mwega mũndũ ũrakũhe mbeca ti mũndũ mwega ũragiria mũndũ ũragiria woyo akuoyo gũtirĩ na thĩna githĩ ndirakwĩra koguo mũndũ athitũkaga rĩrĩ ũguo maugaga atĩ nĩ njoete rũni na taitũ rĩu niho hathitũraga mũndũ no rĩu niĩ ndĩ sawa kana ngĩtigane nacio rĩu nĩ mamogĩ rĩu nĩ inyuogĩ rĩu tondũ niĩ taitũ ndingĩneana hivi iyo iwezekani rĩu ti ithuĩ nĩ niĩ andũ onacio mokĩte ndimoĩ rĩu nĩ niĩ na niĩ ndĩrerire nginya cibũ ndĩrerire nginya mũnini wa cibũ wa kũu nĩ ndĩraririe nake hwaĩ aranjĩra taitũ ndĩneanagwo o ũguo cibũ wa kũrĩa Gatũngũrũ wa kũu itũũra rĩu rĩa Gaitheri assistant chief rĩu rĩ etagwo atĩa mũnini wa cibũ nawe korwo nĩwe ndũngĩneana taitũ oro ũguo ndũngĩneana ũguo kwaria ma koguo niĩ rĩ kwanza huyo msichana huyo ati alisema ati mimi nitadedi nataka kukuja huko ni dedi nikiwa huko kwanza hata onatiko horo wa taito ndirarĩ njuke nigetha here horo wakuhi kaurenda gũkaharo no njuke rĩu tondũ rĩrĩ mũndũ endaga kũingĩra handũ mũciĩ wene na ũkahe ciana cia mũciĩ ũcio gĩtĩo asione mimi ni mjinga mimi sio fala mimi asinibebe ujinga mimi nabeba kina Karito ujinga huyo msichana asinibebe ufala huyo kwanza nakuja kwanza tuonane nake aje no amwandĩkire kũu ũrĩa mwandĩkĩte kũu nĩwe abatie kũũria ũhoro wa mũciĩ ũcio ithuĩ nĩ tũciarĩtwo kũu na abatie gũtũkinya kahora ati ananiambia ati nitakufa nikufe juu ya nini yeye ndiye amebeba kifo yangu wacha nitakanyanga huko atatuambia no rĩu onani ũndũ ndarĩ o mũciari nĩ aciarire ndingĩendire gũteca mami kũmũteca atĩa niĩ ndirateceka na mũrimũ wakwa na gũtirĩ nginya ona ndururwo nĩ mwe mandũmagĩra no gũtinde makĩngia haha nĩ ũhoro wa taitũ na taitũ nĩ maiguire safe gũtindaga makĩngia ona nĩguo mwĩraga cibũ wa gũkũ nĩguo tũkũragĩraga ngamũria rĩu rĩ mimi nimeweka taitũ na taitũ iko sawa mbona wananisumbua nikiwa mgonjwa mbona wananisumbua wanasema ati mimi nimechukua roni na hiyo taitũ leo na then nimechukua roni wapi mimi sijafikisha ujinga hapo ati ya kwenda kubeba roni na sijawahi kufikiria hivyo kwa sababu najua pahali tumetoka mbali tumekula shinda Wairimu brother isi ile wakarito nĩ nyina isi wakarito nĩ nyina Wairimu rĩu rĩ niĩ kone ni weri na ũndũ ndikĩrĩ weri ingĩũka nengere mami taito yake na njĩte andũ acio ũrenda gwĩta ndĩmwĩre nĩwona taito yaku nĩwenoke tondũ maitũguo no akũrathime ũhana atĩa mũndũ wakwa kaĩ wa ndũkĩreka nĩambatire tene sawa maitũ ndĩ handũ barabara-inĩ githĩtia kwĩra nyuma reri-inĩ rĩu nĩ mũtumia mũrata wakwa ũrangeithia rĩu Wairimu witũ rĩ nyina wa mũndũ no akũrathime na no akũrume na rĩu mũtumia ũrĩa ndamuonire rĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte ho rĩ
ti mwega ndamuthima na ithimi cia guku thina cia matu-ini niguo ararira akiuragia uhoro wa title Muneane wirathimirwo utigane na ndwari. ni reke ngwire urehe ka title kau wirathimirwo Jehova no akuhonokia maundu-ini maingi muno atiriri kenyambe nguga te athoguo na nyukwa matuko maku mayongerere ebu tere kenyambe ngwire kaundu muiretu ucio augaga atiriri uriku ati ni ucio utungataga mami kou cio wake tigana muiretu ucio wakeige ucio ni abatie gutuhe gitio tabo muige mimi hata kama nitaenda kuozea njera wacha niende nikaozea njera lakini huyo hata shika hiyo title ati Mungu mwanja edi nikaozea huko huyo hata shika aliniambia mimi nitadedi nataka kudedi sasa juu yake aliniambia hivyo anjeririo guo na kanua tuthiite kuria na guku magithie kuria anjeririo guo kaya kwirire kuhindi iyo na ndirai uhoro ucio ndaigua thikiriria ngwire ni nie ndirakuhe uhoro to ni nierire nwanyita alikwambia utadedi aliniambia nitadedi nataka sasa kudedi nikiwa huko Ocha aniuwe pia ni mwanamke kama mimi na mkuta baka huko ni mimi nilimwandika huko ama ni yeye alikuja na kierehere huko na mkuta huko Ateithagia maituguo tondu mutiareko. Riu ri no maituguo agiteithagia maituguo ndoru maituguo ari hari-ini njuru ndari hari njuru karo mukinyetie hau no amukinyetie hau thina rere naguo tene riu ni hindi atwikite mami riu no akirwo wa murugagira sasa hiyo ni kazi yake ndiye alijipatia hiyo kazi niwe haile wera ucio na ruta wera kihinyo no atiga ni kwanza mimi kuniingilia mimi kwanza ajui mimi ile mashina napitia mimi ndio najua awachana na mimi kabisa kana nataka kutungata mokoro amtungate huko lakini mimi awachana na mimi kabisa hivyo tu na tukaiguithania nake ni ahegitio amanye njiaritwo ni wangare kama kiaciarwo ni ngaciarwo gwakige na mburi kana ndio niyo kiria kwenda guciarwo nakio no uhoro watu wa gutindaga ati kila saa ni mataito na taito iko safe ni nini kwani ni nini naendelea mtume na osamba ikuje huko riu andu atiriri we atiriri tondu ndiraigua he mundu witagwo Kagoni wokite eritwo magire ri wamwirite agire hello na ndathikiriria ngaigua ati nginya Kagoni ucio ndumwoyagira thimu riu thimu ndioyaga tondu waririre ke ngwire na ndakwira oro ringi ya Kagoni taito tabothikiriria ha ndiraria horo ma taito riu tigari ucio ona mundu ungi munene tu riu tigate riu tu unajua huyo sasa mimi namjua juni wa kwetu lakini sasa kwenye alinipitia kuriagereire ati akiugate nini ndaiguire ndonire rugano ru mwiritu ucio akiugate ati taito eneano ati hari aigaga indo cia mami lakini sinisikia hapo mimi nikakasirika nikashindwa anachukua taito yetu ya nini achukua hizo mapepa zingine lakini taito hiyo hata kama ni lakini asikia Kagoni ndiye alijengea mama rari aterere wa kuruta wera ucio wothe ri ucio ni sawa no horo ma taito ndina nayo to ndina bata nayo na ndireka nayo na kiugo ni aterere taito wekeneano hakorwo na aria mari ho na aria maiguire ni ndina taito watu wote wetu wanajua mimi ndio niko na taito alafu sasa nipeane hivyo kimarenge kwani mimi ni fala mimi ni fala nipeane hivyo hata kama ni wewe tujiingiza hiyo kiatu uniambia hata kama ni wewe unaweza kupeana hivyo hata kukujenga haina shida ndio alikuwa anafanya kazi ya Mungu lakini sasa kuniambia ati nipeane hivi huko kuna kwa kemani saa terere na pini yako ya M-Pesa ngoneane o mtu wote hiyo riu andu ni akirehire mukuru ri ona gitigane na acio magiukire ri we ukamurehera ri taito niye taito ri nona wiki no njoku ri muthenya uriku uhoro wa muthenya ndingihota kugwetwo ndiye tugokira atia rucio no anyita no wiki ni wengere wacha nikwambie ebu wacha nikuso unaona hii wiki nyingine nipatie siku na watu wote wawe yako nikiongea juu nitaongea hapo kama muenda juu yeye alinitusi unataka niko na maroro mingi sana na yeye ataniambia
ananitusi kwa nini? Mimi ndiye nilimwandika. Wairimu. Hata kama nasikia umekaa mtaa sana. Inaniwata sana. We thikiriria. Atiriri. Ukwenda una wagetwo. Nini ngameta ndoka tinyue. Ndio ukonjire. Mundu wothe ndirenda goka kuu mpaka anti yangu atakuwa huko. Kila mtu niko na nini namba ya tenje yake. Wote nataka wawe hapo. Nikipenda hiyo na hakuna mtu atapewa title akaenda hata huyo mokoro. Apewi zi. Totigo saka ta wingi magoko kwa mudhuri gisoka thiko. Mugo ndonge ukahau ambiririe gwika ati. Na niye ndolete kwanza hiyo title nimekaa naye miaka ngapi? Ati kuya sasa hii mwaka ati ndio ni ati. Rĩu mwaka onigwe ati gutwikira ati niguo njoeta na roni. Kwanza hiyo kitu inaniwasha sana. Gutindaga mugithukiria ritwa nginya ndwaragwo nginya borithi ati nangiragwo hau ndio ataitu na nini ndio nayo taitu kai wari arrested we ndacungagwo nginya ngiuma nja gukauma mundu ona wathi kioro kila pahali nilikuwa wewe kama mchukiwa ni kama uragani kana muruti wa mahu Elako wale koru muno kwaja. Ule, no tutikema kana ni horo wa jera twana koma twana nina ginya miaka kuo. Ona rumo sio ndio watu wago thitoranie, sio kitu ya kunistua. Lakini kwanza leo kuwa sajaji hau demwere jaji taitu ni weno no kuhana nona na ile mashina tumepitia. Na mweleza kila kitu. Nimwambie hivi na hivi. Riu ona cio uri ari mukuru ndeigua akiuga ati nginya werire macharia ndakana neane Riu icio ni fitina iria araheo kuu no we ni waririe na macharia wampatie kwanza hata siongei tena anashinda wakimwambia maneno gani ni mambo dhokiti ni gutindaga makimuhe musana mwingi hau araheo musana wa ndui nea aria mamuheaga ni gutire aria mamuheaga matikara makimuheaga ti thina wao gotakira macharia ndo agitwa ati ni kurugira mugonjo hapo hakuna siku ataitwa Wabangare atiriri Wairimu mimi we tareke ngwire tiga gukorwo tiga mwaki nakora ni ndo kwale kwene kwaje kurutu atunganine nake barabara hizo maneno kwanza nataka kwanza kanieleza vizuri entadedi kwa nini hiyo atanielezea atabotige tabonyia mwaki nguri ati tanyihia mwaki hanini nguri atiriri wamaliza hii kesi mimi naenda kupika na ngojwa na mama hapo wa chama reke turi tutirihe na riri kautangikira mashaka ane atiriri atenene ate atia wira machane ane taito ya mukuru kana agikurukie kwi mukuru tapotige hanini ngai inywe mutithia korone murathi niki mimi pesa natuma na simu nini mnanisumbua hivyo jari niki ndia gai ndia mwitiria safi no amenya guku tuikaraga guku tuikaraga ri kare muungano kare muungano wa andu aingi Asa ni ndirathamire kuria ndirarende kutuku ndirathamire na guku rugoko riu tutienda mundu ndabatage wiki he gatuma haria nikio murenda mwambatani o kahora mwambatani rĩngĩ rĩa tatu harĩ andũ matarĩ ega ho matarĩ a wendi mwega rĩu rĩ twarioka rĩu rauga atĩa no tumalize wewe tumalize ni nini sasa siwaambie Macha apatiane hiyo title apelekee shushu aterere ate masalia uhoro wa kuingiria uhoro wa mwana title ni ndaigire Nairobi na mutigane na uhoro wa mwana wa title tondu riu ni murenda gutuhurithania na mami hatu uhoro nginyagia ona ndenda kujikua wanyita kama nduba napewa huyo mwanamke kwanza namkuta huko huyo ucio ni tukuonana nake ritho kwa ritho ukwenda tutirihe atia riu twatirihe atiriri mando mutume tha usamba mandi unaelewa
Siku ile mtajisikia, lakini kuniambia ati nikuja ati unipatie do nikiwa huko Ocha, hiyo zi. Hiyo zi. Ndio ndomera pesa. Wanyita. Yaani unaenda kuthondeka ati kinya defara ndikinywa soda. Tonge gutumira mbia wage guka Wairimu ma. Mimi sio mkora. Unasikia na wenyewe wanaongea hapo ati wakisema ati hapo ati mimi ni mkora. Kwanza hata sitachukua nachukua chenjeze ya nyuka mnanichezea hivyo. Lakini mimi hatujaiongea Wairimu. Hatujawahi ongea lakini sasa mimi usinibebe hivyo unanibeba. Mimi sikubebi. Unajua mimi nilikuwa na kuongelesha tu kidogo. Hapa. Wairimu. Andu ama itugwa gutinde mugitindika na borithi ri. Aterere. Aterere. Reke ngwire. Reke njigue. Hena githweri githiete hau. Unasikia? Ndoi ndirakimenya. Githweri kiria kirathie handu hau ri. Mimi sio fala, mimi ni mtu mjanja. Dukani ngikufana nikikuwa nimeshapeana hiyo taito kitambo sana. Ndabiririe kuhenio ngira gwate taito angane vitima. Mimi ni kama sijakaa pahali kuko na mastima sijui nini. Wacha nikuambie, andu acio mero waterere. Andu wa family nikikuja huko watu wa familia watakuwa hapo. Tumalize hizo story. Leo ukwenda tutirihere hau. Leo turatiriha aterere. Nyinyi kama mnataka kunipeleka ponyi, hiyo ina noma. Unaona? Unajua si mimi. Lakini sasa atikupatia mtu ati sasa ati mtu akuje hapa ati nimpatie title. Kwani mimi ni fala? Hata kama ni wewe uwezi ukapeana. Ndungenea naona korone we. Wanyita? Ndanyita. Na mwekaga mathabu tondu mapire goko matambite gwika mundu ni ekaga mathabu ugamba kuhurira mundu ucio kamuria atiriri riu mundu wako wari title ri kaiko lakini sasa walikuwa wanachoshwa wanaambiwa ati nimechukua loan. Wanyita? Ndabeketa muno kwa jaria ndaiguire rugano ruu. Mageikia ati ni ile runi yana tena mwiki hata kama niko na shida mingi siwezi nikapeana title deed ya kwetu tondu ni no nyume kwa muthuri toyo taru tutire nake riu eko ni athire muthuri icio ni ciake icio ni itho acio na ciakwa koguo ndeto ciake ni ndiciaragia wanyita hiyo ni mambo yangu sasa na yeye sasa ndio nasema sikuwa naweza kutoka kwa bwanake narudi huko Niranyita. Alafu mimi hiyo miaka yote karibu 10 nimekaa na hiyo kaito. Ingehota hata gutwika ati ndathie kuoya nayo loan. Kaini ndi fara. Mimi sina tamaa hivyo. Alafu walikuwa wanasema ati mauga gaterere. Ati gari hiyo twaragwo ni ciana ati ni ya loan wa taito. Mashindwe katika jina la Yesu. Ile wasio ndingeruta. Uria wothe waugirio gotondo ni meyuwe. Uria wothe waugaga. Ona gutiru ndito uria wothe maugaga. Ati ni njoete riu ndo ndina thina muno ndina nyondo ona nyondo nge ndahotheirwo ni andu na ngithĩnjwo na ngihona ona ni wengi nguhongocerwo ni andu tondu ni manyenda ni ndingioya taito ni ndingioya roni na taito ucio wira ndingiruta na ndire ndaruta na ndire ndeciria kwanza no horo ucio ndawiguireire ng'ano-ini icio mekiraga hau icio nicio ndaiguireire hau riu koguo ri waro wa mukuru gwitia taito gwitia taito ambe ahorere ni nini haraka mingi asubiri hata kwanza hata ona ndangieterera nginya nyambe thondeko ni araigua ndemuro mutimi ucio kwari niwe wajiarire kweli onake arakirwara kurwara ndui mwana mwana kendaga ithako ndiakwira atiriri onake mukuru arakirwara reke ngwire kurwara ni kurwara no anyita no tutingirekereria taito gucoke turio ni thina uguo wira tutingiruta no nginya tumenyerane anu watia tariu ko wanengerire kagoni ri kagoni etangigithina taito wewe wacha kufanya hizo mahesabu nafanya hiyo mahesabu kwanza ya taito hiyo wachana nayo hiyo kwanza hivyo unaongea ati masalia peane taito aje kwani ni kayalewe mwane ile eni ati hele nawe mwana riu wauga urenda ngi nani ni kuiga ndaigire na ngiuga mahurirwo mbica na makihurirwo mbica mbica ndirakiigua chifu araugire ndaramiona ndironeka mbica iyo ina nduma ndungihota nginya guthoma nginya ritwa rĩu ni ndakwĩra wega
taito eho na nĩ moĩ wega eho koguo rĩu niĩ rĩ okorwo mũtiratũma mbeca sitaki kujungiwa tena nikiambiwa maneno ya taito inaniumiza taici bati gũkorwo ngĩciria ũhoro wa mũrimũ wakwa tondũ niĩ ndĩciragia ndĩ wiki ona wacio mokĩte gũkũ rĩ nĩkĩ mandigĩire tarĩ makorire mũndũ mũrwaru mandereire mũthenya wakwa ũtukũ mũgima ndakĩiguire kagoni nĩ egũikagĩria kĩndũ tiga wa mũburokire anjikagĩria kĩndũ rĩ nĩrĩ anjikagĩria kĩndũ tarĩ agũikĩria kĩndũ wafikiria maneno ona mũndũ nĩ endaga atĩrĩrĩ reke ngwĩre mũndũ wakwa nĩ ũrĩa mũndũ endaga mũndũ endaga atĩrĩrĩ njĩra mũndũ wakwa ũkahũrĩra mũndũ thimũ wanyita ũkahũrĩra mũndũ thimũ rĩ ndĩ mũndũ wanyita nĩ ndanyita ũkamũhũrĩra thimũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ njĩra mũndũ wakwa ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda tũtũngane handũ na niĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai rĩ nĩ njũĩ ndũkũhenia githĩ tiguo haya wona agwĩta kwĩre atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ na ndirarĩ na ũru na niĩ ona ndirendaga kũneana taito ĩyo kũndũ no ndĩrendaga atĩrĩrĩ menya kana taito ĩyo ĩ safe wanyita no rĩu nawe ndũroyaga thimũ mũndũ wakwa thikĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ ti rĩu nĩ ngĩonaga iria mekaga atĩ makapost nĩ nyonaga nĩ wonaga nĩ nyonaga gũtirĩ kĩndũ itonaga hata kama sina TV naonanga haya cheki sasa agagĩgũtarĩria agakwĩra atĩrĩrĩ rĩu mwacemania handũ kamũkawa-inĩ o harĩa twatũngana ũgakĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndingĩkũhitha wĩra wa ma tondũ taito ndianengerirwo ũtukũ ndanengerirwo mũthenya na ndĩ nayo nĩwanyita na rĩu taito ĩno rĩ ndĩrenda niĩ ndĩmĩigĩte atĩ nĩ ũndũ ndĩ na nia ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ no ndaigĩte taito ĩno nĩ tondũ wa rĩrĩ wa maũndũ matiganĩte mũciĩ ũcio nĩwanyita na rĩu mami rĩrĩa arwara rĩ ũrĩa akoragwo aikaire wona na rĩu rĩ niĩ ndingĩtĩkia atĩ ndeto ciaku cia kũnjĩra atĩ nĩ ũmwendete atĩ tondũ nĩ ũmwĩkagĩra ũũ no ũguo ndingĩtĩkia wona rĩu koguo ngĩkwĩra rĩu taito ĩ haha na nĩ ngũkuonia nĩwanyita no rĩu rĩ gũka atĩ ũguo rĩu mũroka atĩ anga nĩ barabara anga nĩ kĩ rĩu ngithe ndĩrona mũndũ atakuelewi ona mũndũ ndaramenya nĩ atĩa rĩu ũhoro ũcio wendaga karũgano kega tondũ rĩu rĩ sasa walikuja mpaka huku unaona hiyo mambo yote walifanya ni kitu angeniita tondũ anjĩre atĩrĩrĩ rĩu rĩ kũhana ona na mũkũrũ arenda taito tondũ rĩrĩ nĩ aiguĩte atĩrĩrĩ nĩ arenda kuoya rũni no ndĩrakwĩra ũira wa ma mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ ona ndirĩ ndarota ona mũthenya ona ũmwe ndĩrakwĩra ona ndeciria ũndũ ũngĩ ona ndĩraririkanire hĩndĩ ĩyo tugaga tũhũre mbica rĩ tahũra mbica nĩguo ndĩraririkanaga taito tondũ ona ndirĩ ndamĩhutia kuma rĩrĩa ndamĩigire nyamũ-inĩ cia ciana ndirĩ ndamĩhutia ndeciria ũndũ niĩ ndĩraririkanire nĩ ng'eno icio ndeciria atĩrĩrĩ kũringa ndaigua ũrĩa wandarĩria Ngai nĩwamenya nĩ ngũtigwo rĩu ndona ta wanjũhĩgia ndagĩka ĩmwe ndona ta wanjũhĩgia ndona ta wanora tũngĩka atĩrĩrĩ wĩre nĩ andũ aigana ũrenda makorwo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ atatũkane andũ acio rĩ nĩ niĩ ngameta ndathecithia magũrũ harĩa Gaitheri na tondũ makĩrĩ o within rĩ no tĩnjĩ ngamadungĩra no tĩnjĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩni nĩ ndacika ĩni rĩu ndamadungĩra rĩ wamadungĩra togũgĩũka to nduthi na nduthi nĩ ciagĩũkire rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩni nĩ tũgĩikara tũkĩaragia Wairimu na rĩu ndĩrenda wĩte atĩrĩrĩ njĩra mũndũ wakwa hĩndĩ ciothe ũgĩtua matua marĩa ũratua kana ũkĩaria ũrĩa ũraria ũkambaga ũkaiga gatutu ũkeyũria atĩrĩrĩ ũkamba gũikara ũkamba gwĩta ndundu ũyũ nĩ mwana na ũyũ nĩ mũciari ĩtiguo nĩguo na mĩario yothe arario ũkamĩkĩra handũ hamwe ũgacoka ũgeta mwana ũgacoka ũgeta mũciari ũgakĩmwĩra niĩ tondũ ndirenda kũingĩra gatagatĩ kanyu inyuerĩ tondũ ndirikwenda kũmũtigithũkania rĩu tũgũthiĩ na njĩra ĩno ĩtagakorwo na gĩconoko orona kĩmwe na ngorwo nĩ kwaria rĩ tiga gũtinda ũkĩaria atĩ yanga nĩ thitima yanga nĩ barabara ndeto nyingĩ ta icio citirĩ na maana rĩu ũndũ nĩ arathiĩte kũribota rĩ rĩu rĩ ndĩmwĩre twaria atĩa rĩu rĩ nĩwe mũũgĩ ũrĩa kwenda aca ndũrĩ na ndereba amba ũthikĩrĩrie ndĩmwĩre twaria atĩa ta andũ agima niĩ ngari ama yakwa aca nginya igoti-inĩ ngari ũrĩa kũrĩ na heane gĩtũmi gĩakwa gĩa kwaga kũneana taito ngoja kidogo Wairimu sasa
Nikienda huko nimwambie tumeongea utakuja next week. Na title utapeana kukiwa na watu kadhaa wa familia. Kana ndimwire atia. Kana ndimwire atia. Tondu tariu twahota kuonana kiumia giki kiroka. Riu ri. Riu niwe uyu ri ugathie kwaria tondu riu nie hakwa ri. Nie hakwa mbeca mwandumira ri. No ndimwahakikishira ndagutumira mbeca ni uguka. Atiriri akorwo ni mwona thina njika ri. Ti njika ndira atiriri Wairimu. Atiriri. No ya ndu othe magakorwo me hau. Atiriri Wairimu. Ni ndirakwihoka ningi tiga kura. Aca kwari uguo murarangia ri. Kae twe nao na ndi nyiki. Mwena andu hau. Mimi najua mko na watu hapo. Akina nani? Ai mpaka Kagoni yako hapo. Kila mtu ndio nasikia nikiongea. Sina wasiwasi naongea ile kitu iko. Kagoni hatuko na yeye. Uwe. Niĩ nĩndĩrenda kwambata nĩndigirwo nĩ atumia ndiĩ ngwambata nao. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Mũthenya ũcio rĩ, mini wiki ĩno ĩngĩ njũku rĩ. Kĩreke njĩke atĩrĩrĩ. Nĩgetha ũhote kwambata karĩma rĩ. Bangi ũrĩa ngũgũtũmĩra ngiri icio 6. Ũgĩũke Monday. Monday ndikiũka tondũ wa rĩrĩ, nĩwamenya rũciũ nĩ Friday. Na rũciũ rĩ. He ndagĩtarĩ tũraririe nake gũkũ. Na aranjĩra thiĩ ndĩmuone. Rĩu ũngĩũka rĩ. Rĩu nĩwona kuma Monday. Rĩu tũtigane na mũthenya wa Monday. Tuge kuma Jumaine rĩ. Ndũkĩreke ndagũtũmĩra rĩ. Ũgĩũke Jumaine. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Monday ngarĩkania na cuguri ciothe. Tondũ nĩwona nĩtũrabanganĩte nake ira. Rĩu Monday rĩ. Monday rĩu ningĩ nĩakĩnjĩra rĩngĩ tũtinarĩkania rũciũ rĩngĩ anjĩre ndoke Monday nona. Kĩhe gĩathĩ. Rĩu kuma Tuesday. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ kuma Jumaine gũthiĩ ũguo rĩ hatirĩ mũthenya itangĩũka. Ndũĩ no nginya ũkĩnjĩre mũthenya nĩgetha ngakĩmenya nĩrĩ. Ati ukamenya nĩrĩ. Ũragĩũka. Bae, ndĩna thũ nyingĩ mũno no njetherwo mĩkora barabara. Mũthenya wa gũka ndigũkwĩra no okay. Gwĩka ũguo ĩ. We nĩ ngagũthitũra. We nĩ ũgathitũra mũndũ wakwa. Na kwanza mimi nataka nikuje tuonane kando. Kwa sababu huyo msichana amenikasirisha sana. Ndio tugicemania handu kamukawa-ini guku oka Nairobi. Twambe tugicire. Rĩu rĩ. No tũcire. Na ningĩ twaragia rĩrĩ nona thimũ. Thimũ uwezi ukaongea mambo deep. Ndũngĩaria. Na tena tunaona tulikuwa na mabeste hapa. Mlikuwa na mabeste. Sasa tutafanya hivi, siku ya kuongea, uko na story mingi wewe nataka sasa ushikanishe. Nitakuja. Tukikutana nitashikanisha. Nitashikanisha. Sasa ingiona Kagoni ndĩmwĩre atia? Sio. Kagoni. Kagoni ile. Kagoni nende tu haya. Huyo wacha nikwambie. Ni magu itogeshagi. Na ni mzee mpoa sana. Na ile kitu ilifanya nikasirike na yeye kwanza umwambie hivyo. Ni horo wa kuingirana na horo wa kugua kĩige. Maũndũ marĩa ithuĩ tuonire nĩ kaina keingirania na gwa kĩige. Ndathiĩ ndamũigua kuo. Ũcio mwĩrĩ tu na nĩwe ũgũkĩtungataga kũu nĩwamenya no nginya akĩmenye maũndũ maingĩ. Kagoni matakĩrĩ maũndũ nakuo. Kagoni ũcio ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ rũgano-inĩ. Atĩ Mwakaritũ rĩ harĩa maigaga indo ciake. Koguo na taitũ no iguo kũ. Ndondo Kagoni ndakĩrĩ hau. Atĩrĩrĩ ndũĩ arĩ oro hau akĩaria ũguo. Githĩ matiakĩrĩ hau githĩ rũgano magĩkaga atĩ mena ũcio Karanja. Mena Karanja. Ndenda kuga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa mũciĩ ũcio rĩ niĩ ndĩũĩ. Na thaa ici tũtikũgemereria thaa ici tondũ wa maũndũ marĩa monekete thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Wanyita. Na mũirĩtu ũcio reke njuge onakorwo nĩ anumire rĩ. Gwĩka wega nĩ ekĩte wega. Tondũ gwĩka wega nĩ erwo nĩ ekĩte wega. Koguo nake arĩ ona kawega. Ile kitu alinikosea ni kuniambia ati mimi nitadedi. Sasa ndio nataka nikuje aniambie nitadedi juu ya nini.
Mimi niko na no ireke ngwire ndena waku ri ni ndingiumenya utangĩnjĩra niguo haya ni ndikoragwo gĩcagi kĩu akamenya kuma kĩambĩrĩria gĩakwa nginya kĩrĩkĩro githĩ tiguo sasa kuniambia ati sisaidiangi mukuru arokire gukora akorire ni ndina ndui ni ndina mathina makwa ma murimu wakwa na maundu mangi maingi ona okay rĩu koguo rĩ ni ubatie kumenya ugitua matua uratua matua mahana atia ubatie kurugarugia kanua ati sasa ati toro ni ndathi na kihuruto kĩega koguo ati ndĩmbia sijui nini mbeca na mundu ari kugionekanagie na mbira ni ndingĩtiganĩria mũciari wakwa tondũ niwe wanjiari na ndikona ũngĩ na ndigwĩciria nĩ arĩona atĩ ngĩharũrũka kũu kĩenda atĩ kuga wa mũkari nĩwe mami tondũ ũcio tiwe mami wanyita rĩu koguo agĩtua matua nĩ abatie kũmenya nyina acira ikaraga atĩa Nairobi aikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa tondũ gũtirĩ nduru marĩ mandutĩra ngĩthiĩ thibitarĩ na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ ndeto cia mũthuri ũcio wakwa ithe wa ciana ciakwa rĩ ndingĩciaria mũno nĩ tondũ harĩ wega ekĩte nĩguo wanyita na kũhĩtania nake twahĩtanirie nake ithuerĩ wanyita nĩguo na mahĩtia maitũ nake tũbatie kwaria oro tũrĩ ithuerĩ nĩguo hata kama ameongea nini hata kama mimi nimeongea nini mahĩtia maitũ tũkaria tũrĩ ithuerĩ nĩguo wanyita ndanyita rĩu rĩ nĩ twaheana mũthenya rĩu kĩrĩa tũtinaheana mũthenya twaheana wiki njũku no ndũĩ niĩ no ũkĩhe kamũthenya nĩ ũndũ wa rĩrĩ tutakutana kwanza hapa mtaa atĩrĩrĩ unajua nilisikia Kiswahili yako wewe ni mtu ya mtaa wacha nikuambie tunaweza kutana mtaa niĩ ndĩrenda gũkauma gũkũ ũtukũ usiku nifike Ngware tao nifike Ngware unaelewa sasa nikifika huko tukutane masaa kama masaa ya saa 4 wapi hata kama ni Thika Road hata hoteli yote yes sasa nikuambie kukutana si ati ni haraka hivyo wewe nitakwambia unajua lazima mtu akae rada okay lazima mtu akae rada juu mimi maadui ni wengi mimi ukiniona hivyo taiti wote ndiambĩrĩria kũrehe thĩna no anyita kwa hivyo lazima nikae rada rĩu ni itangĩgũkunyanĩra niĩ nani ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndĩrakwĩra rĩu niĩ no nginya ngorwo ndĩ raini tiani ti gũikara ũguo kĩmarenge okay no nginya ũikare wĩ rada sawa sasa hata maneno ya taito nitajua kwenye tunakutana hakuna shida hakuna kukutana huko kwa mkoro ni kukutana mtaa mimi nitakuambia sawa mimi nikikutungia tenje wewe utajua nitakuelezea nikuambie ni kwa pahali fulani unaelewa naelewa sasa nashikaranda na kitu kingine wacha nikuambie unaona sasa nikikuja ngoka toria ruto kana Nairobi atarugite na rĩu rĩ kwa sababu ya maadui ikaraga wĩranda wikarage yani nikae nikiwa randa hiyo wiki naweza kukudungia siku yoyote tukutane si nikwambia siku ya kukutana huko sawa nitakaa randa haya sawa rĩu ũreka atĩa ũramba gũikia kĩ rĩu nĩngũmenya ũrĩa kĩrĩa ngũgũikĩria nitajua ile kitu sawa rĩu ona ũcio nĩ wĩra wanyu niĩ rĩu niĩ ndirĩ hau sawa rĩu tũkĩambia ũtũme merĩ haha nyambatio nĩ nduthi we nĩũrona nĩ gũtukire we ngoja hii kĩrĩma gĩkĩ rĩ nĩ kĩnene atĩrĩrĩ we tũma kanyamũ haha we nyambatio ingĩambata ndĩ wiki yani imagine mpaka wananipeleka mpaka Ponyi nĩũranyitania hau nĩũranyita nginya borithi nĩndanyita warĩ arrested warĩ mũshukiwa mimi nakuambia kwanza nilifika kwa Keja msana mwenye tunakaa na yeye akaniambia ati nimesikia ati umepelekwa na mkoro mpaka Ponyi mimi nakuambia tulipasua hata wewe mwigarati na makadehera saa ikiroko wapi borithi ndakĩmera ndĩrakĩrĩ borithi rĩu ũcio ũmwe twarĩ nake na rĩu nĩ ndetigagĩra mbate wiki rũgongo nyũmba rĩu agĩtiga ndĩ borithi rĩu ndacia kinya thaa 5 nĩguo ndĩraga atĩrĩrĩ atĩ aigĩte rĩu atĩ rũciũ akandehera cai kaĩ warĩ ũgũkoma kuo ni nakũu gũtigĩ thitora na kũu nĩ mũciĩ kũu nĩ Maskan kũu nĩ
muciĩ. Kũu nĩ Kĩnja. Kũu nĩ Kĩnja. Huko nĩ Kĩnja. Huko nĩ Kĩnja. Kana ũngĩkĩhakanĩrĩra mũndũ ũtarĩ na mahĩtia ndũĩ nake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Ngai wake. Gũtirĩ. Ngai gũka agerete njĩra ĩngĩ. Nĩguo. Ona? Nĩguo. Ni rĩu Ndu hivyo nataka kuenda. Acha nidu hivyo. Sasa wacha nikapete nje. Haya. No akigwa. Ndaigua nĩ kũramenyekana wĩ haha. Ngarũrĩ mũndũ wega mũndũ ũrĩa tondũ kũgĩta Ngai. Ati ko jitarĩte na mĩkora. No bura rĩ ageri. We nĩ ũkũnyitaga. Ũrĩa kũrate kũnyita battages. Gũtirĩ kĩndũ kũnyita ngũigua mburiga. Kwanza na Kĩnja. Warinipeleka ponyi. Gate. Bura araga bata mũndũ mũnyita handũ hangĩ. Handũ mũndũ ũrĩa anyitaga. Ile kuigua gaka yogo. Ero na musinipigie hiyo TJ tena. Musinipigie TJ tena. Ngiri mũgwanja. Etia mete. Mũgwanja. But hena me the analyzer. Wa mbere Wairimu rĩ. Wairimu ndeharirie kũnena title. No ngithikiririo na ũrĩa twakorwo mwanake wake ũratinda agĩtũthiũrũrũkia rĩ. Wa mbere ndarĩ nĩ maranĩire mamu wao na ndenda kũnena title. Kuona hĩndĩ twathire kũu rĩ nda kũnena title. Number 2 Wairimu nenda hena mũthũngũ nĩ igaga atĩ she is creating a hill out of a molehill. Torona rĩu nĩ arageria hena mũndũ enda kũnyitirĩra haha. And you can imagine how aiko hena mũndũ tũngĩtetera ithuĩ nĩ Freshia. Tondũ Freshia ndanyitirĩre mũtumia ũcio. Probably no ko mũtumia ũcio ndangĩrwo. Ĩno yũragia nũ ngĩrugagĩra wakari. No one. Tora ũrĩa Freshia agiagwo nĩ mũtumia ũcio. Na tũraga nake. Freshia nĩ akona Ngai. Freshia nĩ akona Ngai. No nĩ tũrona nĩ arageria gũ shift the blame. Hingo ciothe mũndũ wothe nĩ ndaga gũ shift the blame kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gĩkĩra kĩramakenete rĩ. Wairimu rĩ. Ndarona thĩna ũyũ no ĩmũrehere thĩna. Ndarona thĩna. Ona inegene rĩu rĩa mamu wao no rĩmũrehere thĩna mũnene mũno. Ndiũ kĩrĩa kĩratũma age kuona ũguo. Na andũ arĩa mamũtaraga nĩ mekwenda mamũtare mamwĩre Wairimu tiga kũng'ang'ana na mamu wanyu na document ya akorwo nĩ aramĩenda arwende kũmĩteka no ũrĩa arenda gwĩka atĩ tondũ ona atuĩ wagũrĩte. Ndwamwĩkithirie harambĩ. Nĩ tũtige gũtira nĩtige kũmũ na hakorwo mũndũ ũngĩtara Wairimu amwĩre nĩtige kwenda kwĩrehera mathĩna. Mũtumia ũcio arokĩra agokĩra rĩngĩ ndarĩ ũndũ na ndĩrĩ ndamĩtagia mbere. Rĩu ndĩrĩ nĩ akinyĩrĩ no kũmenya mũndũ mũnengere eigire arwenda kũnengera na gwa cibu aikarĩrwo gwa cibu arenda kũmenya o kũrĩa arenda kũmĩneana. It's not your problem. No ndũmwe tutangĩtĩkĩra Wairimu ekere because ndũĩ nĩ twĩ witness wete tutingĩtĩkĩra ingĩre Freshia. Nyere andũ ngarakara. Tutingĩtĩkĩra ingĩre Freshia nĩ tondũ rĩrĩ. You can imagine ũtiganĩrie mamu wanyu oyo nĩ mũsamaria mwema then you soke mũingĩre. That is not okay. Na maybe aikorwo Wairimu tondũ nĩ twaigua nĩ ũrona episode ici ũguo rakua Freshia tiguo akoragwo hana. She is not interested in anything. Nĩ mũndũ mwega mũno na nĩ ũkoretwo agĩtĩkĩra mamu wanyu. You can imagine gũikana mamu wanyu in such a condition. Ndarikana tũgĩũka kũũra mamu wanyu atahĩkaga Freshia is there kũmũharĩria gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩwe mamu wakari twarora thibitarĩ atwaragwo nĩ Freshia. You know it is not true. Ona rĩu tarĩu hĩndĩ ĩno nĩgetha tũthiĩ tũke rĩrĩa ugire biũ no nginyagia tũtuĩke atĩ nĩ tũgũthiĩ kũu gwĩtwo Eldoret. Ũmenyage wakari tondũ aingĩ matiamanyire aumĩte thibitarĩ. Rĩrĩa twamwĩrire tuge gũthiĩ mwĩrĩ ũhana ũguo rĩ aregire na akĩrega biũ na tũkĩona kwaga gũthiĩ nake nĩkuo rĩu ningĩona mũrimũ mũnene mũno na mũndũ ũrĩa wamũnyitagĩrĩra no Freshia ũrĩkũ. No Freshia ũyũ. Andũ aingĩ no mamenye atĩ kwanza Freshia makinyire na wakari thaa 11 cia rũcinĩ o ta iria mekumĩte mũthenya ũyũ rũgendo rũu ruothe mathiĩte na magacoka ũtukũ. Akomete hau ngari-inĩ thutha na akomeirio ro Freshia. So no wega andũ ma understand ũguo. Na Wairimu amenye ruo rũrĩa mũndũ gwĩtwo mamu wao aragerera. Na Freshia aragerera. You know that is not right. Ruo rũnene mũno. Tondũ nĩ wega twĩre Wairimu Freshia ũcio ũranyarara nĩ ũtĩkagĩra mamu wanyu kĩa na nĩ ũmũheaga indo ciake. Na we ndũhota gũka wĩna gwaku. Nĩ kĩndĩ mwapurĩte tondũ ndoĩ. Freshia gũtirĩ mbeca aheagwo nĩ mamu wanyu ona mamu wanyu nĩ tũmũgũragĩra gĩa kũrĩa na twamũgũrĩra tũmũneaga mbeca ciake we mwenyewe na Freshia nĩ arutaga wĩra wake. Number 2 Freshia no feedaga brother yaku.
oro muthenya no mufida no tikagira kia maundu macio mothe so you know riria turenda guthi kuona kahuni na wakaritu akagwa no nginya ukene kahuni beautiful na fresh na newe wiri hagira tigiti fresh ya na no fresh urioya wakaritu ucio amurehe kure no wega appreciate wira uria mwi ucio na nita muraika kwao ucio nita muraika niguo no ndaigua ni etikira ni aruta wira kindu kiria ndaigua ararega ri ni ugire ni ati no ni agukua gutire you know ni arera riri content uri hana Jimmy ni gwira maundu maingi na ni ndi muthomithi philosopher wanyona mu igiria atiri na ni gukwete ndimo yo hithiki mutitimuro wa bwenja utukuri uhaicithagia nginya rita ina muruki no ithie ndawe ri twithiire Dia ndarora kiundu oro giki eo thibo mutitimuro wa botuku Nginya mundu te barathira kagoria karugirirwo mutitimuro wa botuku riu nagikorwo imbugi kuyuthi this undu uti wa gutheka uguo turatheka turumenye it involve feelings emotions time money and everything twi ha thiini wa undu uyu ona murori witu aratwana ithu ikinya gwa ikinya they want to know what is happening so you know ndiu neta tugwika ni muritu gukira mwako tondu mwako no guita mahiga tondu kumenya atiri mwako no gwika undu muthu uthi gwa Promitto ora 0729506506 uhingure construction account tuthie site visit twike BQ urute 30% tukubandi 70% pe athi ukarute wira twambie mwaka uri hage we ni mutitimurano ndaigua buda uri arugiro we twenje we tuma sita ikurugiriro ndi so you know with all the due respect you know ni tukwenda riri tumenyerera aciari itu na also no tondu tugichanganua maundu tubati ni turamuhe no ngwenda kuhe Wairimu muti umwe ariga atiriri taitu yo anirwo kwina andu na no ende kumicokia kuri mamu wao hena andu na andu acio othe kuguo ri ucio ni undu mwega ucio ni undu mwega kwenda gucokia taitu hena andu budada kimutumire miti tandatu Wairimu ni arauga ni aguka irie guka no ndo igua arauga twambe tucemanie Nairobi keheri-ini yauga ena tumaundu tungiangenda kwaria tange thimwe tangeria number 2 also you know I also fear no wega ku analyze ri Wairimu hota ta kuhingukira mundu atoi buda ni ari maguta ma kwendeka ira ni favor angimehũthĩra kũrĩma kahũa ari and finally kaundu kangi ndanoti kono wathikiriria kaundu kangi ndanoti ri na ndiuka no agathikiriria ri he undu Wairimu iga atiriri ati no ende kurehe taitu tata wa weho and we have to also to analyze ati tata wao matigwithanagia na mamu wao ona uria we wagiru ni gwika ito turageria njira ciothe iria cingĩhotekeka wita tata ucio witagwo Gathoni umwire ariria Wairimu tata ucio witagwo Gathoni umwire ariria Wairimu tondu aroneka Wairimu tarbi ucio ni wĩiguaga muno we na igwire ona ithe wacira akiuga ni ku atwarirwo iracira ndimona guti ona ithe utike mundu ikuria mundu anatwarwo no kora ku twatwarirwo tikuo iracira menyeire banda yakimenya timu cia ngau timu Gathoni ucio ri tata we wa Wairimu enda kuiga Gathoni no araceirio ni tawe watigirwo kanyamo tuthi na Kenya kwenda kwaririo aririe Wairimu amwire please etekera gwika ata I'm also skeptical about the issue between Wakaritu na mwari wa nyina ucio ntutigire hau uguo ni mabati gwikara thi nigetha ma discuss maundu ma mothe na menye you know tondu ungimenya atiriri you know Jimmy ta mundu rata ku analyze ri you know ni hagia the difference ya Wakaritu na mwari wa nyina then what you got muritu age gutwara nyina murume atwarire wa sister yake atia then you can imagine the situation yetu kwa tukigerera kuguo I don't want to say something but ta mundu mugi hota kuthoma maundu ri something deep need to be ni nafatara kwenjerwo guku riu ni nawe ri withiini turi arugirire
So tukagucokeria, thank you so much Jimmy. Thank you. Tondu wa gwitikira gutiga mathaa maku mothe. Thank you. Nigetha witikire turumire rugano ruru. Some of us you kula turutanite na rugano ruru. Na riu muthe tukirie kiroko ruru cindi Jimmy ndari arathie wabici. Twatinda tukihiura na muthenya ucio. Riu ni gwatuka thaa ici ni thaa 4 irorete cio tuku. Ni kuinuka turainuka ni tondu wa uria twagitinda tukihiura na maundu uguo. Na tucokerie buda ni tondu wa gustirago na kwaria githweri matenjes. Borithi ndaiguĩretwo kĩ? Onye. Na nyũmba ĩretwo Kĩija. Matenjes nĩ kĩ? Matenjes rĩu nĩ kĩ? Lebia. So tugacokia ngatho cia manya muno mirori tukakena muno tondu wa wendo wanyira mutuonagia na tucokagia ngatho cia manya ni tondu wa wendo wanyira muthia na mbere gukorwo mugitutwarithia wega na tukakena muno tondu wa ndo wanyu thi na mbere gukorwo mukirugama hamwe na ithui na guthi na mbere na gutusupport in all the ways ira mungeta gutusupport na cio nigetha gutigira maundu mothe ni matuika ma ukinyanira na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu. Ungiigua ni gutusupport in any way you can talk to us. Yamba yakwa ni 0794308645 tuheage feedback kana tia Jimmy, give us feedback na no comment na andu mahuragira idio na tuwika na maundu mane magi mothe no tukirekiria twina nyumba cia Promitto tukoretwo tugithie. We want to show you uria tukoretwo tukiruta wira kuria tukoretwo tugithie gwa Promitto nigetha ugie na uhoro ucio na tugikurikanagia ni ati kwa mweri 15 turambiriria process ya kuhe discount wekira milioni 1 kana ni ya kuria roni rwaku kana ni ya gukorwo ukihingura construction account ukayongirigana na 50 wekira sigiri magana matatu wekira C3 process niyo take advantage of the season. Hora 0729506506 nigetha ugikorwo ukihudira mutaratara ucio no hingure mutaratara ucio na maundu mothe makorwo memega. Thina wega tugo na getika gitu na hindi wengi. God bless you.